Kuma kuria gwa Kameme guku ni gwa kurana na magatheti ma muthenya wa umuthi turathomerwo ni Uncle John wa HUYU. Na muthenya wa umuthi ni keri kana Jumaine kana Tuesday ya tariki 6 mweri wa January mwaka wa 2026 na gazeti ya The Standard na gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya PD na gazeti ya People Daily tukajia na ciongo ile cikirirwo muno kana rugano rwekirirwo muno o karatathi ka mbere ka gazeti ici ciothe ciina ng'ano ngũrani titathiko iria ingi na gazeti ya The Standard birĩria na rugano rwa mundu gwitwo kana MP wa kule mwena wa Suna East witagwo Junet Mohammed hebica yake hũrĩtwo ha karatathi ka mbere bica nene muno ĩgiĩ mũtongoria ũyũ ũrĩa ũkoretwo arĩ thĩinĩ wa ũteti kahinda ka mĩaka 15 na ũyũ nĩ mũteti ũtaconokaga ona hanini kwaria mĩario yake ndakorwo akĩrĩ na mburĩki ona hanini aragia ũrĩa we areciria ũrĩa akwenda agĩkorwo nĩ ũndũ arakorwo akĩenda gũkorwo akĩaria aragia na ciugo o iria we ekwenda atagũconoka na atagwĩtigĩra ona hanini no korwo agĩtuĩka atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno kana atongoria angĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa akoragwo arĩ memba wakio matakarwo magĩkenio ona hanini nĩ mĩario yake na ona mamwĩtaga mũkunyanĩri thĩinĩ wa kĩama kĩu mamwĩtaga na gĩthũngũ Judas Iscariot na wĩtuĩka atĩ ũyũ nĩakorwo agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ atongoria nja ya kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na ũndũ mũnene ũkoretwo ũgĩtũma mũndũ gwĩtwo Mohammed Junet Mohammed akorwo akĩarĩrĩrio nĩ ũndũ ũrakorirwo kiumbũka mũthenya wa ira no akamwĩra tũkinyĩte hau kana agĩtuĩka atĩ kũringana na gatheti ĩno ya The Standard aretwo marĩtwa merĩ aketwo mũrata na oho agetwo mũkunyanĩri Die Hard na oho agetwo traitor ni gatheti ino ya The Standard nende turakorirwo kiumbũka muthenya wa ira iria mundu gwitwo Junet Mohammed arakorirwo akiaria uhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na agatarĩria atĩ ũndũ ũrĩa wakorirwo ũgĩtũma Raila Odinga akorwo akĩhotwo nĩ atĩ kwĩna mbeca cikoretwo ikĩrekererio cia kwandĩka agents a kĩama kĩa ODM no mbeca icio itiacokire kũrigĩria ũrĩa ciabatarwo gũkorwo igĩka wĩra wa gũkorwo ikĩandĩka maobithaa a kũrora kura cia kĩama kĩa ODM. Mũndũ gwĩtwo Junet Mohammed atarĩria kauga atĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta hena mbeca arutĩte na mbeca ici ciarĩ cia gũkorwo ikĩandĩka maobithaa kana agents a kĩama kĩa ODM no mbeca ici ndakorirwo akĩneana kana ndakorirwo akĩneana ĩmwe kwa ĩmwe akorirwo akĩnengere mũrũ wa nyina mũndũ gwĩtwo Mũhoho nake Mũhoho akĩnengere mũndũ wĩtagwo Patrick Bro ũrĩa wakorirwo akĩhokerwo wĩra wa gũkorwo akĩhũthĩra mbeca icio kũrĩha maobithaa aya no kũratuĩka atĩ kũringana mũndũ gwĩtwo Junet Mohammed mbeca ici itiakorirwo ikĩruta wĩra wacio ciakorirwo ikĩũrĩra o kũu gatagatĩ no nake nĩagwĩkĩrĩirwo na njĩra nene mũno tũko tũkĩigua rũgano rũrũ thĩinĩ wa gatheti ya The Standard thutha wa kahinda gatarĩ kũraya gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere gatheti ĩno ĩrakorwo ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ thogora ya macani ma kuma bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ thogora yahanĩkire mwaka-inĩ wa 2023 na kũratuĩka atĩ ĩno nĩ thogora ĩtakarigana thĩinĩ wa history ya bũrũri witũ wa Kenya to nĩ thogora yatũmire ũhoro wĩgiĩ macani kwendagio kuma gũkũ bũrũri wa Kenya gũthiĩ bũrũri wa Iran thoko ĩno ĩkorwo ĩkĩhingwo o kaimana ona gũtuĩkaga mĩario nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũkorwo thoko ĩno ĩkĩhingũrwo o rĩngĩ no bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte hathara nene mũno kumana na thogora ĩno na kũratuĩka atĩ thogora ĩno yakorirwo ĩgĩkwo gatagatĩ ga kambuni ĩtagwo Cup of Joe ĩno nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri witũ wa Kenya na kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Iran kambuni ĩretwo Debs na kambuni ĩno ya Debs nĩ yakorirwo ĩkĩaranĩria na kambuni ya Cup of Joe ya kuma gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha kambuni ĩno ya Cup of Joe ĩkorwo ĩkĩendia macani ma mũigana wa ciringi birioni 2.6 2.6 billion Kenya shillings macani maya makorwo magĩtwarwo kũrĩa mwena wa Iran no kũratuĩka atĩ thogora ĩno yakorirwo ĩgĩthuthurio thutha ũcio na maũndũ makĩharagana o gĩa biũ tondũ kandarathi nĩ yakorirwo ĩgĩkanĩrĩrwo nĩ Cup of Joe na kambuni ĩno ya Cup of Joe ĩretwo Cup of Joe nĩ korwo ina director wĩtagwo Kamau Kiminda na Kamau Kiminda nĩ akorirwo agĩkanĩrĩra kandarathi na kambuni ĩyo ya kũrĩa mwena wa Iran ĩtagwo Debs na makorwo makiuga atĩ nĩ makorwo makĩmenderia macani maya ma mũigana wa ciringi birioni 2.6 marĩa macokire gũtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran no wana makinya kũu magĩkwo ũthuthuria makĩoneka atĩ maya timo macani marĩa kambuni ĩno yakoretwo ĩkiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgũra na ũthuthuria ũgĩkĩambĩrĩria thutha ũcio kwĩna andũ makoretwo magĩikio thĩinĩ nginya ma minister thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Iran nĩ mohetwo na hena mũndũ ohetwo makĩria ma mĩaka 50 nĩ gũkorwo gĩcokereria wega na rũgano rũu thĩinĩ wa gatheti ya Standard gatheti ya People Daily kĩongo kĩnene thĩinĩ wa gatheti ĩno nĩ ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2027 gatambũrũkia maũndũ 10 marĩa ĩrona mangĩteithĩrĩria mwena wa mũng'ethanĩro makorwo makĩhota gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 bũrũri wa Kenya ũngĩũmũrĩka wega hĩndĩ ciothe kwanakorwo nĩ kwarĩka gĩthurano ona gĩakorwo nĩ gĩekwo na kĩarĩka
kiarika ikoragwo iri mwambiririo kana mururumo ungi mweru wa kiuteti wona twakorwo tugika githurano kiarika uria wahotana wona aingira thiini wa wabici hau noho maundu makorwo magicenjia tondu ateti no aria mambagiriria mururumo ungi mweru wa kiuteti makihariria ni undu wa githurano kiria kingi yukite tariu kuri mwaka wa 2022 thutha wa igoti karu niyo Supreme Court gukorwo igitangatha mutongoria wa bururi Uhuru William Ruto arita mutongoria wa bururi hau noho maundu makorirwo makiambiriria ateti othe makianjia gwibanga ni undu wa githurano kia mwaka turorete mwaka wa 2027 hau noho kuragituika ati maundu ni macenjetie kuma hindi iyo na riu agituika ati mwena wa mung'ethaniro he maundu mabati gukorwo makimurikana na njira nene muno nigetha matigirire ati ni makorwo makihotana wona twakinya mwaka turorete wa 2027 Oteti kimera giki nduhana uria maundu mahanaga na hau gabere aca ni ucenjetie tondu miaka na hau gatene maundu makorwo makirorwo uria mundu angihota gukorwo akiyuria iharo kana akirehe andu aingi muno hamwe no maundu ni macenjetie ndagika ino oteti ndurakorwo kimurika ati ni andu aigana ungikorwo kirehe thiini wa kiharo kimwe umaririe oteti wa ndagika ino ndurakorwo kirora ni andu aigana wina o mangihota gukorwo makihuyu kamicemaniino yaku oteti wa muthenya wa umuthi urarora uria ungihota gukorwo gibanga bururi wa Kenya kana uria ungihota gukubangira a Kenya makorwo magikuria na makorwo magithie na mbere economy yagire na maundu mangita macio maundu ni 10 matariro ni gatheti ya People Daily kana gatheti ya PD na yambite kamuriko horo wegie uria a Kenya maikorwo makirehwo hamwe ni atongoria a kiuteti aria mangihota gukorwo makirehe a Kenya hamwe ari ateti ondu mwena a Kenya ucio ni mundu wikorwo ena mweke munene muno wa gukorwo akihotana wona twakinya mwaka wa 2027 ni maundu maria maikorwo magiteithĩrĩria mwena wa mung'ethanĩro gukorwo ukihota wona twakinya mwaka turorete mwaka wa 2027 horo igie kuhe mbeu njithi mwihoko na to mwihoko peke yake ni nginya kumuhe mawira ondu mwena mieke ya gukorwo magikuria o mari oika ni undu gikorwo ugiteithĩrĩria mwena wa mung'ethanĩro gukorwo ukihotana twakinya mwaka wa 2027 Odo mwana kurehe mogaruruku ma economy na kuheana anja cia economy na uria economy igikorwo igikura ucio no ndoge murikitwo ne gatheti ya PD yagatariria ati korwo ni ukorwo wina uhoti wa kuiguithia a Kenya ati ni ukomahe mogaruruku ni ukomathondekera economy ni ukomahe mieke ya ukorwo ona magikuria economy yao na ukorwo ina mweke mwega muno wa ukorwo kihotana twakinya mwaka wa 2027 ohoro egie kunina ungumania kaimana ni ndwaga na korwo kiariririo ne atongoria aingi muno no rukie farwa ke kuri atongoria amwe na wa mung'ethanĩro moneke kana makorwo makihana njira njega muno cia kunina ungumania thiini wa bururi witu wa Kenya mangihota gwika uguo gatheti kauga ati aya no makorwo makihotana mwaka turorete wa 2027 odoge ni horo egie mwena wa mung'ethanĩro gukorwo makionania uria makahuthira bia cia bururi witu wa Kenya bia cia thirikari wona cionganio ri makahota gucihuthira atia makorwo magicigaya atia na maundu mariku makorwo magikira a Kenya na mbeca icio oho gatuika ati mwena wa mung'ethanĩro ndagika-ini ino matiri na uingi wa mbeca matihana tare mari thiini wa thirikari muthenya wa umuthi ungiringithania mbeca iria mwena wa mung'ethanĩro menacio uringithania na aria me thiini wa thirikari iria menacio ni kuona ati aria mari thiini wa thirikari mena guoko kuri na mbeca nyingi kumakira wetuika ati mwena wa mung'ethanĩro no makorwo magiteithĩrĩrio ni a Kenya na njira gwika harambe kana kuheo mbeca cia gwika campaign na mageta gukorwo makiguithia a Kenya mamateithie kimbeca no makorwo makihota gukorwo makirua na aria mari thiini wa thirikari kiuteti na makorwo makimahota mwaka turorete mwaka wa 2027 heno ndungi wandikitwo kana gataririo wega ohoro igi ruhonge kana commission ya ithurano ya IEBC a Kenya aingĩ maugite matina mwihoko na IEBC na rukie farwa kinene muno ni kuri IEBC gukorwo ikiguithia a Kenya ati ni makorwo makiruta wira mwega mwaka wa 2027 na oho macokie mwihoko wa a Kenya mbere atukinyite githurano kinene kia mwaka wa 2027 odonge wandikitwo ni horo wegi a Kenya ati matirenda gukorwo makiigua oinegene peke yake matirenda kuigua horo wegi one term ati horo wegi Ruto must go na maundu magita macio marenda gukorwo makimenya atiriri we urauga ati ni one term kana nginya mukorwo mugicenjia thirikari ino wona waingira kuori mubango uria wina guori ni uriku ni atia ugekira a Kenya ogwa niguo a Kenya marenda gukorwo makiigua toinegene ritari na mwerekera toinegene ritari na mubango bata ndikorwo ina mubango mwega uria a Kenya makorwo makiona ati we ni wakorwo kimarutira wira uria kwagireire heno ndungi wandikitwo horo wegie kunyitithania kabira ciothe ondu mwena atongoria othe na watuika ati taruge cigo gia gatagati ga bururi gitire kirakorwo gikihorera wega ge siasa ona thutha guikiojo kwa Rigathi wa Gachagua kuma thirikari-ini watuika ati gicigo gia gatagati gitire kirahorera wega mwena umwe na gikorwo aria mari thiini wa mwena wa mung'ethanĩro no makorwo makihota gukorwo makiguithia aya othe no makorwo makiri na mweke mwega muno wa gukorwo makihotana mwaka wa 2027 thiini wa ithurano turorete cia 2027 ndogeni horo egie kuhuthira mitambo ya kiriu
Kenya no marathoma Kenya nĩ makuũkĩte na Kenya aingĩ kwanja ta Gen Z nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa mitambo ya kĩrĩu na ikora mwena wa mũng'ethanĩro kahota gũkorwo ũkĩhũthĩra kana ũkĩhota kũhũthĩra mitambo ya kĩrĩu kwarĩria Kenya nĩ gacĩra kega mũno gwĩka campaign ciao gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahotana mwaka tũrorete mwaka wa 2027 na tũkĩrĩkia nĩ ũhoro wĩgiĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũkorwo magĩbatara gũtarĩria wega na makorwo magĩikia kana makorwo makĩarĩria aikia a kura mamere bata gũkorwo makĩyumĩria to horo wĩgiĩ kwaria no horo wĩgiĩ ũteti ũndũ wa bata nĩ atĩ acio mũrakorwo mũkĩarĩria mũmaiguithie wega atĩ mũthenya wa gĩthurano magakorwo makiumĩra nĩgetha makorwo makĩmũikĩria kura to gwĩka campaign to kũmarĩria to kũmahe maũndũ marĩa mũkamekĩra no bata gũkorwo mũkĩmaiguithia ũrĩa mena bata gũkorwo makiumĩra mũthenya ũcio wa gĩthurano nĩgetha makorwo makĩmũikĩria kura macio nĩ maũndũ matarĩirio nĩ ngathĩti ya PD marĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũngĩkĩrĩra mũno no ũkorwo ũkĩhotana mwaka wa 2027 tũcokererie thutha wa ndagĩka o 2 kana 3 yore mutambo nĩ tũracokereria njitĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni o rĩngĩ gũkũ nĩ gwakũrana na rĩu ndĩrakũria akorwo wĩ ũrerora channel ĩno nginya ndagĩka ĩno na ndũrĩ ũra subscribe tukioe kanya gaka go subscribe channel ĩno no go subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ o hĩndĩ video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithio na ndũrĩhĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria magathĩti kuma kũrĩa gwa Kameme tũgĩthomerwo nĩ Uncle John wa HUYU karibu tena na tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kĩongo kĩnene ndakwenda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed akoretwo thĩinĩ wa ũteti kahinda ka mĩaka 15 ũyũ nĩ mũtongoria ũkoragwo akĩrũgama mbere ya andũ hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩnengerwo kamera arie kana microphone akorwo akĩrekereria ciugo cionekaga atĩ ciugo ici nĩ ciugo irakorwo ikĩambĩrĩria kana igakorwo ikĩambia mĩaki ya kĩũteti handũ ha kũnina hĩndĩ ciothe wona arũgama kwĩaria kana akorwo akĩarĩria kĩama kĩa ODM na atongoria arĩa makĩrĩ mbere yake thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM oneka akirekereria mĩario o mĩrũrũ ĩrĩa Akenya monaga ndĩkorwo ĩbataire gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wĩna gĩturwa ta kĩu gĩake muthenya wa ira Junet Mohamed na akorirwo agĩkora handũ haceke mũno agĩũkĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa ODM wĩtuĩka atĩ ndĩrakorwo akĩaria wega mĩario ĩrĩa ĩrakorwo akĩrekereria ndĩrakorwo ĩgĩtwarana na ũma ũrĩa wĩho kũratuĩka atĩ mwaka wa 2022 nĩ kwarĩ na mbia ciakorirwo ikĩrekererio cia gũteithĩrĩria Raila Odinga na ũrĩa ciahũthĩrirwo nĩ ũndũ watũmire Raila Odinga akorwo akĩhotwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kia mwaka wa 2022 na kũringana na mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed ũhoro nĩ na mbia akorirwo akĩneana kana akorirwo akĩrekereria cia gũteithĩrĩria thĩinĩ wa kwandĩka agents akũrũgamĩrĩra na gũkorwo makĩriĩra kura cia mũndũ gwĩtwo Raila Odinga icecokire ikenengerwo pa mũndũ gwĩtwo Mũhoho ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na mũtongoria wa bũrũri wa nahau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta nake akorwo akĩnengera mũndũ gwĩtwo Patrick Boro na akĩmwĩhokera atĩ nĩ akorwo akĩandĩka agents no kũratuĩka atĩ kũringana na mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed mbia icio itiarutire wĩra agents matiakorirwo makĩandĩkwo na nĩkĩo atũmire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akorwo akĩhotwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no na kũhana oro ũguo Junet nake nĩ anakorirwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno na matongorĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Kanchori ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Saibatao Ole Kanchori ũyũ arĩ chief agent wa Raila Odinga augĩte atĩ Junet Mohamed no maheni arahenania ũndũ ũcio arakorwo akĩaria ti wa ma ona hanini tondũ augĩte atĩ mũndũ gwĩtwo Mohamed Junet nĩ mũndũ mũyendi mũno mũndũ ũtarĩ mĩtugo ona hanini arĩ mbere ya andũ ona akorwo akĩongerera atĩ ũyũ nĩ mũndũ wendete ungumania mũno tibia cia mũndũ ũmwe anakorwo akĩrĩa na mũno mũno nginya mbeca cia kwandĩka agents kũratuĩka atĩ we nĩ akorirwo agĩikia mũhuko na nĩkĩo gĩtũmire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akorwo akĩhotwo mũndũ gwĩtwo Kanchori nĩ atarĩirie wega atĩ kũrĩ tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 kwĩ mũcemanio mabangĩte mũcemanio warĩ wa Azimio na mũcemanio ũyũ nĩ wakoretwo ũgĩkinyio nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Raila Odinga na mũndũ gwĩtwo Kanchori nĩ harĩirie gũkorwo agĩtwara ndeto ĩgiĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed arĩ na mũbango kana mabangĩte na maobitha a IEBC ũrĩa magakorwo magĩteithĩrĩria kĩama kĩa UDA o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri ndagĩka ĩno William Ruto makorwo makĩhota gĩthurano hĩndĩ ĩyo no kũratuĩka atĩ mũcemanio-inĩ ũcio mũndũ gwĩtwo Kanchori nĩ agiririo kũingĩra na agiririo kũingĩra tondũ Junet Mohamed nĩ augĩte Kanchori wona oneka ndagetĩkĩrio on hanini kũingĩra thĩinĩ wa mũcemanio ũcio Kanchori arauga atĩ Junet Mohamed nĩ amenyaga atĩ we ena ũira ũrĩa ũngĩtũma gĩtama gĩake gĩkorwo gĩkĩharagana maitho-inĩ ma Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga na nĩkĩo atangĩendire Kanchori aingĩre thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mũcemanio nĩ wakĩhanĩkire na
wona wareka Kanchore ni akorirwo agicomoka ihenya na agethie o haria Raila Odinga akiri na akinya hau Raila Odinga akimuria uma kuna tuma na mucemanio niguo akorirwo akigeria kumwariria na mundu gwitwo Junet Mohamed agicoka na akimugiria thutha ucio makorirwo magikara thina makorwo makieraniria na akimuhe oira wa uria mundu gwitwo Junet Mohamed ena mubango wa gutigirira ati Raila Odinga ni ahotwo thini wa githurano kia mwaka wa 2022 tondu kuratuika ati ni mari na mubango na andu mari thini wa IEBC na andu aria makiri thini wa kiama kia UDA na wetuika ati Junet Mohamed thutha ucio wa mundu gwitwo Kanchore kurekeria ndeto iyo Junet ni akorirwo akira Raila Odinga wenda kamake no nginya makorwo makihotana thini wa githurano kiu kia mwaka wa 2022 ndeto ni taririo wega hani mundu gwitwo Kanchore kauga ena nginya oira uria ungituma mundu gwitwo Junet Mohamed akora kioneka mahitia maria akorirwo agika tondu kuratuika ati ni akorirwo akiria mbeca icio ciakoretwo ikirekererio cia guteithiriria thini wa wandiki wa agents a kiama kia ODM akurugamirira kura cia Raila Odinga na turi thini wa rugano ororo ni rutambarukite thini wa karatathi ka mugwanja ni uhoro wigi atongoria a kiama kia ODM ni makoretwo makiuria mutongoria wa kiama kia mundu gwitwo Oburu Odinga akorwo agetikira gwitana mucemanio wa kiama niguo uretwo National Executive Committee meeting nigetha makorwo makiarĩrĩria na kunina mathina maria marikuo thini wa kiama tondu kuratuika ati kiama giki ni kianjetie kwiria okio kiene kuma gatagati-ini gakio kuratuika ati riu atongoria thini wa kiama kia ODM matirakorwo makionana maitho kwa maitho manakorwo makiaria na mĩario itiganite na kuratuika ati riu kiama kia ODM kionete kuharagana nikio atongoria aya moretie mutongoria wa kiama giki akorwo agita mucemanio nigetha makorwo makiarĩrĩria na manine ngahia iria cia thini wa kiama giki Oho atongoria na makoretwo makiuria mundu gwitwo Edwin Sifuna ririkana uyu niwe mwandiki munene wa kiama kia ODM makorwo magaikara thina Junet Mohamed makorwo makiaraniria na makorwo makiguana na makorwo magitikira gukorwo makiaria na mwario umwe kuringana na MP wa kule mwena wa Rarienda etagwo Otiende Omoro arauga ati maundu ta maya ma atongoria a kiama kia ODM gukorwo matakwaria na mugambo umwe ni undu ungenina kiama o kaimana na akauga ati korwo riria Raila Odinga ari muoyo undu toyo ndungioneka to ni akoragwo akiwa ikinyukia makinya na ihenya na akioya makinya na ihenya kunina maundu ta macio atongoria na marakorwo makiuga kiama kia ODM ni gibati gukorwo kina mucemanio kana na marakorirwo makiuria mutongoria wa kiama kiu akorwo agitana na mundu gwitwo Oburu Odinga ni hamwe na muhuri wa mucarica kuria bunge mundu gwitwo Milly Odhiambo MP wa Rarienda niwe ucio wetagwo Otiende Omolo odoma na MP wa Nyatike Tom Odege MP wa Takana South wetagwo John Ariko na senator wa guthukio mundu gwitwo Catherine Muma ni marakorirwo makiuria kiama giki gikorwo gitikira gukorwo kina mucemanio nigetha makorwo makiarĩrĩria maundu maria marakorwo makinina kiama giki kuma na thĩinĩ Milly Odhiambo oho ni akoretwo akiuria ateti thĩinĩ wa kiama giki kia ODM makorwo makinyihanyihia kana kuguithaguithia urugari wa mĩario ĩrĩa gĩkorwo kĩrehe njatũkano thĩinĩ wa kiama giki metikire gukorwo makiaraniria metikire gukorwo magaikara thĩ maria na mwario umwe thĩinĩ wa meharĩrĩria mao magethurano tũrorete kia mwaka wa 2027 na kuringana na MP wa kũrĩa mwena wa Alego Usonga etagwo Samuel Atandi augĩte atĩ kwĩna atongoria amwe thĩinĩ wa kiama giki arĩa mabatie gukorwo makĩingatwo kaimana makorwo makiuma thĩinĩ wa kiama giki kia ODM tondu matiraria mwario ũrĩa kiama kia ODM kĩrabatara gukorwo ĩkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ augĩte atĩ atongoria aya matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna mabatie gukorwo makĩingatwo o gĩa biũ kuma thĩinĩ wa kiama giki kia ODM na kũrerĩkana atĩ atongoria a hakuhĩ mũno na mũtongoria wa kiama giki kia ODM niwe Oburu Odinga nĩ mambĩkĩte mũbango na makarĩkia ma ũrĩa mũndũ gwĩtwo Edwin Sifuna agakorwo akĩingatwo kuma thĩinĩ wa kiama giki na mũno kuma gĩturwa gĩake kia gukorwo arĩ mwandĩki mũnene wa kiama nĩ makoretwo magĩthugunda ndeto ĩno na kuratuika ati uria ukora kia giturwa gike tiongi ni mundu gwitwo senator wa Narok no Ledama Olekina no ririkana nake Ledama Olekina na hau mbere kuri mwaka wa 2022 ni akoretwo ari muhari wa mbere korwa kiuteti na mutongoria wa ndagikeno wa bururi uyu William Ruto niwe ni amuhuraga muno kiuteti no ndagika-ini ino riu ari muhari wa mbere gukorwo agikira campaign mutongoria wa bururi ati nigetha akorwo agithurwo o ringi mwaka turorete mwaka wa 2027 icietagwo politics uyu wetagwo uteti ukora mundu emwe no uyu muthenya wa umuthi muthenya wa rucio ari mukiro uri ungi ngatumulike gatheti ya The Daily Nation
Gatheti ya The Daily Nation nĩ yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ thogore ya mũigana wa ciringi birioni 2.6 na nĩ thogore ya macani ĩrĩa yakorirwo ĩgĩcũngĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya kũrwo nĩ thoko ya macani bũrũri-inĩ wa Iran. Kũratuĩka atĩ mwaka-inĩ wa 2023 mwaka-inĩ wa 2023 kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ya Cup of Joe nĩ yakorirwo ĩgĩkanĩrĩra kandarathi kana ĩgĩkanĩrĩra ngirimiti na kambuni ya Iran ĩtagwo Debs ũrĩa magũkorwo makĩenderia kambuni ĩyo ya Debs macani ma mũigana wa ciringi birioni 2.6 na kambuni ĩyo ya Cup of Joe nĩ yakorirwo ĩgĩkĩra macani thĩinĩ wa meri magĩtwarwo nginya kũrĩa mwena wa Iran no ona makinya nĩ makorirwo magĩthuthurio na gũgĩtuĩka atĩ macani marĩa kambuni ya Debs yakoretwo kiuga nĩ gũkorwo ĩkĩgũra kuma gũkũ bũrũri wa Kenya timo makinyire kũrĩa tondũ kũratuĩka atĩ yabatie gũkorwo ĩkĩgũra macani ma grade ya igũrũ biũ kana ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metagwo premium tea no marĩa yakorirwo ĩkĩgũra kuma gũkũ bũrũri wa Kenya matiakinyanĩire ikĩro. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ macani maya yakorirwo ĩkĩenderio nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri wa Kenya ĩtagwo Cup of Joe marĩ macani ma kuma mabũrũri ma nanja makarehwo gũkũ magatukanio na macani ma gũkũ bũrũri wa Kenya magacoka makĩendio. No kambuni ĩno ya Debs yakoretwo yugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrehe macani marĩa metagwo premium tea matwarwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Iran. Ũthuthuria nĩ wakorirwo ũgĩkwo na gũgĩtuĩka atĩ kambuni ĩno ya Debs nĩ yakoretwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa ungumania wa mabirioni ma mbeca. Kũringana na cira ũkoretwo wambĩkĩtwo igoti-inĩ kana wakorirwo ũkĩambĩkwo igoti-inĩ kũrĩa mwena wa Iran, kambuni ĩno ya Debs nĩ yakoretwo ĩkĩheo mũigana wa ciringi birioni 434 nĩ thirikari ĩyo ya Iran nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota gũkorwo ĩkĩgũra macani kuma nja ya bũrũri ũcio nĩgetha ĩkorwo ĩkĩmatwara thĩinĩ wa bũrũri ũcio makorwo makĩendio na bei ya thĩ. Na nĩkĩo kambuni ĩno ya Debs yakorirwo yũka gũkũ bũrũri-inĩ na magĩkorwo makĩgũra macani macio kuma kambuni ya Cup of Joe no marĩa magũrire ti marĩa maugĩte atĩ nĩ makorwo makĩgũra. Wona makinya kũrĩa mathuthurio nĩ gwakorirwo kĩambĩkwo cira ũthuthuria ũgĩkwo na thutha ũcio kwĩna ministers erĩ a bũrũri ũcio makorirwo magĩikio thĩinĩ nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca tondũ kũratuĩka atĩ mbeca icio ciakorirwo ciĩna hau igũrũ kana ciatigarĩte ici nĩ kungumania maungumanirie makĩenja kũhũra biacara nacio arĩ ta mbia ciao andũ kĩũmbe. Minister wa Trade ũyũ nĩ minister wĩgiĩ thũgũrĩ etagwo Reza Fatemi Amin. Ũyũ nĩ akorirwo agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mwaka mũgima kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Nake minister wa ũrĩmi etagwo Javad nĩ akorirwo akĩohwo mĩaka 2 nake mwene kambuni ĩno ndakwĩra etagwo Debs etagwo Akbar Rahimi Darabad nĩ akorirwo akĩohwo mĩaka 66 years agĩkundĩkwo mĩaka 66 na ho thirikari ĩkĩmwĩra akorwo akĩrĩha mũigana wa ciringi birioni 307 ikorwo igĩcokerio thirikari ĩno ya Iran. Na kũhingwo gwa thoko ĩno ya macani bũrũri-inĩ wa Iran nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrehere Akenya aingĩ mũno hathara tondũ kambuni kana bũrũri ũyũ wa Iran nĩ wakoretwo ũkĩgũra macani kilo milioni 13 kuma gũkũ bũrũri wa Kenya. Macio nĩ macani ma mũigana wa ciringi birioni 4.6 na wetuĩka atĩ rĩu maũndũ macio matigũkorwo magĩikara wega megiĩ thũgũrĩ ya macani kuma gũkũ bũrũri wa Kenya gũthũkũrĩka kũrĩa mwena wa Iran tondũ ririkane macani nĩ makorwo manyitĩrĩire na njĩra nene mũno arĩmi aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩmi arĩa makorwo marĩ na macani kana makorwo makĩrĩma macani mũno mũno arĩmi anini nĩ makĩria ma arĩmi 750,000 750,000 acio nĩ arĩmi arĩa makorwo makĩrĩma macani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na akĩigua thũgũrĩ ĩgiĩ macani thũgũrĩ o ĩmwe tu yakorirwo ĩgĩtũma macani maitũ matigakorwo marĩ na thoko kũrĩa mwena wa Iran. Na tukĩrĩkĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation karatathi gaka ka mbere rwandĩkĩtwo rũgano rwĩgiĩ andũ arĩa makoretwo magĩkua kumana na mĩtino ya barabara thikũ no 4 peke yake ihĩtũkĩte kana thĩinĩ wa thikũ 4 cia mbere cia mwaka ũyũ wa 2026 andũ 27 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara, angĩ 57 magatigwo mena nguraro njũru. Mũthenya wa January tarĩki 1 kana mũthenya wa mwaka mwerũ mwaka ũyũ tũrĩ andũ 3 nĩ makuire kumana na mũtino wa barabara na angĩ 22 magĩtigwo mena nguraro. Kũrĩ tarĩki 2 andũ 8 nĩ makuire
na agikenda magitigwo mena nguraro kuri tariki 3 andu 3 magikua na gwitigwo andu 4 mena nguraro kuri tariki 4 andu 10 makuire kumana na mutino wa barabara uria wakorirwo kihaneka kuria mwena wa Karai na kuratweka ati ndereba wa bathi iria yakuite andu aya kana iria yakorirwo igika mutino ucio wa barabara ya Green Line Company ni kuratweka ati ni atwarithagia ngari iyo na thibidi iri iguru muno atari no baciriri na toro uguo ndereba uyu ari muriu. Mutino uyu wakorirwo kihaneka muthenya wa tariki 4 ni muthenya wa iyo muthenya wa Sunday kana muthenya wa kiumia ukiuraga andu 10 wahanekire o haria Cyrus Jirongo onete mutino ciumia igire hituku na agikwa kuria mwena wa Karai. Ni ndeto yake hathini wa gatheti ya The Daily Nation na tukoba gukinyia hau ni undu wa mathaa tobe tuigwe mohoro ma thaa imwe Neguo kuri. Yes, oguo niguo magatheti ma muthenya wa umuthi makihana ucio auma Uncle John wa HUYU kuma kuria DCM Place Kijabe Street studio cia Kameme FM. Haha moko-ini ndina gatheti ya Taifa Leo na gatheti ya Taifa Leo rugano rwera rwandikitwo na andemo nene rauga atiriri baada ya kifo cha Raila katibu mkuu wa ODM sasa Sifuna ajipata kwenye kinywa cha mamba. Je, atatoboa? Kiu nikio kiuria kiria kinene muno todo katibu huyu mkuu wa chama cha ODM bwana Edwin Sifuna anakubaliana na mawimbi ya kisiasa huku mstakabali wake wa kisiasa ukionekana kubanwa. Hii ni kwa sababu kwa sasa anakabiliana na Rais William Ruto na vigogo wa ODM wanaounga mkono azma ya rais kuchaguliwa tena na Edwin Sifuna memwe nomwe na mundu gwitota andu ta Babu Owino na aria angi marenda githurano-ini kia mwaka wa 2027. Raila ndaugite ati ODM ni gakorwo ikinyita UDA guoko na korwo ni kurio andu a UDA magienda ODM ethire kaimana na othe makorwo makiingira mwena wa UDA. Uguo niguo gukihana na riu kwina angi bado marakienda akorwo UDA ni karugama ODM ikarugamia vice president